Hi, ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa kĩrathimo, ũmũthĩ video itũ ĩkwambĩrĩria twĩ bara tũgĩthiĩ, na tũrathiĩ kũgũrĩra mwana kĩratũ tondũ ngiuga nĩ ngũmũgũrĩra na ngũraga na kanua, na ũmũthĩ ndauga reke thiĩ ndĩmũgũrĩre tondũ hakuhĩ rĩu nginya athiĩ cukuru na kĩratũ kiuma nĩ tondũ hingo ciothe nĩ gũ postpone weekend ĩgakinya tũtiragũra, no ũmũthĩ ndauga ona tũtikwamba gwĩka ũndũ mũciĩ, twambe tũthiĩ tũgũre kĩratũ. Na gũkũ nĩ kwĩrĩrwo ndĩrerĩirwo nĩ mũndũ, nderĩrwo mendagia iratũ njega ta tabi, na mendagia na raithi, tondũ nĩ raithi by the way, tondũ ũgĩ compare tabi na gũkũ, tabi ciumaga 18, gũkũ kĩratũ kĩrauma 700, na ndĩrona nĩ kĩratũ kĩega kĩa leather, kĩhana tabi. Gĩkĩ nĩkĩo ngũmũgũrĩra. At least ũmũthĩ nĩ ndauga na ndeka, tondũ almost term ĩthire ngiugaga nĩ ngũmũgũrĩra. Twakiuma kũgũra kĩratũ, twathiĩrĩire thoko gũkĩgũra indo cia thoko, nyanya, gĩtũngũrũ, karati, indo ta icio, na kĩndũ kĩarĩ na goro mũno nĩ nyanya, tondũ rĩu thaa ici marendia iria twagũraga rĩngĩ ithano mbaũni, rĩu marendia ithatũ mbaũni. No rĩu tũgũgĩka atĩa na no nginya tũkĩrĩe na nyanya, onokorwo gũkĩgũra ũthiĩ ũruge na kamwe. No kĩndũ ta gĩtũngũrũ at least nĩ kĩragĩa raithi, tondũ rĩu nĩ 70 kuma mendagia rĩngĩ nginya 120, 130, no rĩu at least rĩu nĩ 70. Twakiuma thoko twagĩkorire nyũmba ũrĩa twakĩmĩtigĩte, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twekĩte, twokĩra no breakfast twanyuire tũgĩthiĩ, tondũ tũtiendaga gũ postpone ũhoro ũcio wa kũgũra kĩratũ, tondũ nĩ postpone ĩte for long, koguo ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ twekĩte nyũmba no kũnyua tũgathiĩ. Alafu twagĩũka tũkĩ pumzika hanini, rĩu thaa ici nĩ thaa 8, ndĩrenda gũthambia indo na no gũgĩ push tondũ ona mũthenya ũyũ niĩ ndiaiguaga wega, ndaiguaga nogete, ndaiguaga itarĩ na hinya mwĩrĩ, ngaigua nginya heho, ona nja kwarĩ na riũa rĩnene mũno, no niĩ ndaiguaga o heho na nĩkĩo nginya ndĩna burana. Tokorwo nĩ mũndũ angĩũka gũkũria ũrĩa ũkwenda, rĩngĩ ũngĩamwĩrire njĩkĩre thogithi mũbuto njoke thiĩ na burana njoke thiĩ mĩrĩngĩti-inĩ niĩ nyambe ngome, tondũ ndaiguaga ndĩ weak mwĩrĩ kabisa, no niĩ ndaugire reke ndĩ push, tondũ rĩmwe nginya ũngĩikara nyũmba indo ciĩna gĩko, mũndũ aiguaga atarĩ uncomfortable, ũiguaga aca ĩyo tio, ndũkwenda gũikara nyũmba ta ĩyo ĩna indo ciĩna gĩko. Koguo twokire tũkĩamba gwĩthambia indo, nĩgetha ngĩmenye kana kũrĩ ũndũ ũngĩ ngũhota gwĩka. Ndakĩrĩkia gũthambia indo ciakwa, ndarihũra riko, nĩ ndaiguire ndĩ motivated na ngiuga nyambe ngĩbange indo iria ndagũra thoko, na bangagĩra gaka gaturori, na nĩgetha rĩngĩ kĩndũ ta waru gĩtikaite tĩri thĩ, njĩkĩraga oat calendar nĩguo bangaga hau, kana ũngĩkorwo ũtarĩ rĩngĩ na oat calendar no gwĩ tũnyamũ tũgũragwo supermarket, no ware ũgagĩthambagia, no niĩ for now ndĩrahũthĩra oat calendar, ngoka ngabanga waru ciakwa hau. Ũngĩkĩra waru itarĩ na ũtarĩte kanyamũ thĩ, tĩri no gũitĩka wĩitĩkaga thĩ, koguo niĩ nyendaga kwamba gwĩkĩra kau, nĩgetha tĩri wakwa ndũgaitĩke na riko rĩtigacabũke. Ũguo nĩguo bangaga kanyamũ gaka ka igũrũ, nyendaga gwĩkĩra kĩndũ ta gĩtũngũrũ, tondũ gĩtũngũrũ na nyanya cihũthagĩrwo hingo ciothe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwĩka nĩ gũbangabanga haha sitting, njehutie toy ciothe, onokorwo no ndehutia ona thaa ici, after 30 minutes ciũkaga cigacokio ciothe, no rĩu ndũngĩgiria mwana gũthaka nĩ ũndũ wa kũrehe toy,
nĩ hĩndĩ yake ya gũthaka na nĩ niĩ ndakĩgũrire toy icio, koguo rĩ reke athake ndi complain aga, nĩ ihinda rĩake rĩa gũthaka. Ndarĩkia gũkĩrihũra itĩ ciakwa, ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwĩka nĩ gũthiĩ gwĩthambia nyũmba, gũthambia nginya marungu ma itĩ. Mũndũ rĩmwe nĩ endaga kwĩ push, rĩmwe mũndũ arigagwo arĩa me thibitarĩ, arĩa marwarĩte kabisa kabisa ĩ, nginya irio matirahota kwĩhe nĩ kũheo ĩ, mangiuga atĩa, mangĩigua atĩ we wĩ mũrwaru rĩ, no mende kũigua kana mangĩrigwo nĩ atĩa ũrauga. Koguo niĩ nyendaga rĩmwe ona ndaigua ndĩ mũrwaru rĩ, ngambĩrĩria kwĩ push ngeka kaũndũ, na ngera Ngai thengiũ, at least ndirĩ mũrwaru ũguo mũno, no hani. Iratũ ciakwa ngũciga haha, ũmũthĩ ndinahũra nguo, ũmũthĩ nyonire aca, life is not that serious atĩ no nginya wĩke ũndũ wothe in one day, koguo ndauga aca rũciũ no mũthenya no ndĩcihũre rũciũ, icio ndinahũra ũmũthĩ, ona ti nyingĩ no ndĩcihũre mũthenya ũngĩ. Na nyũmba yakwa nĩ theru, riko nĩ rĩtheru, koguo the next thing ngwĩka nĩ gũkĩruga supper, ũmũthĩ ngũruga ngima na cabbage na nyama. Maĩ ma ngima marĩ riko, ngũthiĩ na mbere na gũtinangia cabbage, na cabbage ndona nĩ nene koguo nuthu nĩ ĩgũtũigana.
gũthonga ngima, maĩ makwa nĩ macamũka, arabu riko rĩrĩ rĩngĩ nĩ nyama ĩracamũka, no niĩ nyendaga kũgũra nyama yakwa in bulk, okorwo nĩ ta ngiri ĩmwe kana ngiri igĩrĩ, ngoka ngamĩcamũkia hamwe, ngacoka ngamĩgayania ta maita matatũ kana mana, ngamĩ store fridge. Rĩrĩa ndĩrenda kũruga nyama rĩ, ndiratinda ngĩcamũkia for more than 30 minutes, no ũrahũthĩra gas, koguo niĩ ngũraga in bulk, ngacoka ngakia njiko, ngamĩcamũkia, ngamĩbanga freezer-inĩ, rĩrĩa ndĩrenda kũruga rĩ, no kũruta ngũruta, na ndĩikaraga mũno riko, ti ta rĩu ĩracamũka for more than 30 minutes, na no gas ĩrahũthĩra pia. Ũguo nĩguo njĩkaga nyama yakwa, no ũmũthĩ tondũ ndigĩcamũkĩtie gũtirĩ ĩrĩ fridge rĩ, reke ngĩgĩcamũkie ũmũthĩ. Gũthiĩ na mbere na gũkĩnyua ndawa, ĩno nĩ ndawa ĩrĩa ndakĩgũra ya nyone kana nĩ ngũkĩigua wega, ĩretwo Flugon, na ndĩma ndanyua ndawa ĩno, after 30 minutes ndambĩrĩirie kũigua wega, koguo nĩ ndawa njega, yumaga ĩmwe mbaũni, gũkũringana na kũrĩa ũrakĩgũra, na nĩ at least nĩ yarutire wĩra na ihenya na nĩ ndaiguire wega. Na rĩu irio ciakwa ciakĩhĩa, rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, no gũkĩrĩa supper yakwa, njoke ngĩhurũke, ndĩwĩte mũthenya, nĩ mũthenya mwega, at least nĩ watuĩka mũthenya successful. Ndarĩkia kũ enjoy my supper, ndagĩũkire gũthambia indo icio cia supper, tondũ ona itiarĩ nyingĩ, tondũ nĩguo nyendaga ũtuĩke mũtugo wakwa o ũtukũ every night, ngakoma thambĩtie indo ciothe ciothe. Gũthambia nginya indo nĩ ũtuĩkaga kĩroko wokĩra nĩ ũhũthagia wĩra waku wa kĩroko, alafu nginya mende nyenja itingĩũka gwaku ũngĩkorwo at least indo itiraikara ciĩna gĩko. Ndakĩrĩkia maũndũ makwa, njũkaga haha nga relax, ngona movie, onokorwo maita maingĩ ndĩkoraga nĩ njũngire in the middle of the movie, gũtirĩ movie ndĩkagia, no no wega. Thengiũ-ĩ nĩ kũni support, mũrathiĩ mũgĩ subscribe aga, na views cigathiĩ cikĩongererekaga, thiĩ na mbere na kũni support, ũrĩa ũta subscribe ĩte aririkane gũ subscribe. See you, bye ni.